Kiumia kimwe thutha wa munini wa President Professor Kithure Kindiki gucera kaunti-ini ya Nyandarua na Kirinyaga, Kindiki ni acokete guku ringi akiambiriria kaunti-ini ya Nyandarua mucemanio-ini wa tabarĩra ya ũkũria wa ikundi mwena wa Mawingu na thutha gutirihira kaunti-ini ya Kirinyaga. Kindiki akiaria hindi ya kuhingura thukuru mweru wa muthingi wa Wang'urumo ya kaunti-ini ino ya Kirinyaga, augite ati thirikari ndegwitikiria kuingirio mutego-ini wa uteti na muno makiria mahinda-ini maya kuona ati ni ratungatira muingi. And those who are inviting us for a competition, we are not available because we are busy and the work is a lot. We have no time to waste in useless competition. We are racing against time. We have 2.5 years left. And we want to account for every day, every week, every month for the next 2.5 years. Kindiki ni akomithitie ang'ethaniri ya thirikari, akiuga ati thirikari igutigira tabarĩra iria eranĩire ni ciakinyanĩra. Lakini kuna watu wanatuambia maneno ya siasa. Ati tupige siasa Jumatatu, Jumanne siasa, Januari siasa, Disemba siasa. Lakini sisi tunaona tukiingia hiyo laini tutapotea. Barabara yetu ya Maram iko baya bovu. Baya bovu. Na kuuliza uniongeze hata kama ni 200 million. 100 million ya Mwea West, 100 million ya Mwea East. Na hiyo nitatengeneza mabarabara kwa Maram. Watu wa Mwea wamesafa for a long time. Wakati tutaconstitute IEBC, tafadhali naomba Your Excellency tujaribu Mwea ipate 2 constituencies. Kaunti-ini ya Nyandarua munini wa president athiete ona mbere na gutuma ndumiriri kuri ang'ethaniri ya thirikari na kuhunjia mwihoko wa gukinyanirio gwa tabarĩra cia ũkũria mbere ya gĩthurano kia mwaka wa 2027. Kuna watu wameanza siasa ya mapema. Na hii siasa ya mapema ni kama jinsi ambavyo nimekueleza. Mtoto mama ameshika mimba na ni mwezi wa pili, wanauliza mtoto yuko wapi. Sasa umekuja na maendeleo kukuamua mahali ambapo tumekwama kidogo. Pipiri ndio iko chini sana maneno ya stima. Kwa hivyo tunaomba utuangalilie hiyo maneno. Mĩario ĩno yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri oro hamwe na mbunge angĩ na arĩa morĩtie kĩrĩma kwĩhanda thutha wa President William Ruto. Tũtiamwĩrire bottom up. Nĩtiguo twamwĩrire. Bottom up ĩyo twamwĩrire thikĩrĩriai. Mũgũthikĩrĩria. Nĩyo tũkire ũmũthĩ nĩ ũndũ wayo. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ. Thutha wa icera rĩa munini wa president kaunti-ini ya Nyandarua na kaunti-ini ya Kirinyaga, athing'ĩrĩirie atĩ nĩ ihinda rĩa thirikari gũkorwo ĩkĩrutĩra mũingĩ wĩra, kuona atĩ mũingĩ nĩguo watũmire thirikari ĩno ĩkorwo kuo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Wang'uru kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thukuru.